Asante sana mheshimiwa Sara wake muni. Tuikale ide dagika emwe. Tuikale ide dagika emwe tu. Dagika emwe. Asante. Archbishop arajera mathaa make. Na nima noguo niguo kuri neyo ma. Toka bakoragia mere eho. Mathaa make ni makinyite makurugama ona ni mahitukitie dagika 5 na riu hatari nganja na hatari undu ngitugwika nginya rugano rwaku Reverend rukuheanirwo gatagati-ini. Archbishop ni anjira ni ekumenya haria rugwikirirwo haria gatagati-ini na undu guo niguo kwagiriire na no Archbishop ni athiaga wega. Munjitikirie ndehe mutungatiri Bishop Joshua Simon nigetha aturehere kanitha ole uratonengera igongona riri noguo niguo kwagiriire. Karibu sana, muhurire iruhiru wega tafadhali. Archbishop atongoria itu Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na heshimiwa arĩa othe twinao bishops arĩa othe twinao nĩngũigua gũtĩĩka mũno nĩgetha njũke njĩte kanitha ũrĩa ũgũtũrutĩra igongona njĩtagwo Bishop Joshua Simon na nĩngwenda ũkĩrehe kanitha ũrĩa ũroka gũtũrutĩra igongona mũndũ ũrĩa ũgũtũtongoria ũrĩa tũgũthiĩ ũguo tũingĩrĩte ũguo gĩtĩo kĩu ndaheo na ndinerwo nũ ũgũka. Na karibu sana mũtongoria witũ na Ngai witũ akũrathime mũno. Thank you so very much. Thank you. Thank you very much. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nidatambura utongoria wothe wi haha thiini wa ritwa ria Jesu, bishops, leaflets, all the mehaha pastors na ndungata ciothe cia Ngai cia gĩikaro gĩkĩ. Muigue mwi handu muiganĩire nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ndungata ya Ngai. Na nĩngwenda kũmenyithania andũ aya maikarĩte haha mbere nĩo makome board-inĩ ya consecration and ordination board ya HK ministry. No kũmagweta marĩtwa gũtirĩ mũndũ ũkwaria nĩ ũndũ wa time. Mũico ũrĩa twĩna Reverend Gĩtahi nĩwe ũcio, twĩna Reverend Gakaruingi, tuko na Apostle Mũrĩmi, tuko na Reverend Mwaũra, tuko na Bishop Juma, Reverend Esther ako hapa, na pale tuko na Reverend Grace, na tuko na Reverend Mary Kang'ethe. Praise the Lord. Na tuko na Pastor Kabuya ako hapa. Tunashukuru Bwana. Hallelujah. Na bila kupoteza wakati ningetaka tukaweze kusimama sisi zote ili tukaweze kumleta our Archbishop akaweze kuendelea
Kwa makofi mazuri, let's Amen, amen, amen. Tusalimiane, haleluya. Mwathani witũ agocwo. Rĩu tũkũgeithia andũ aigana. Tiga kũrinwo arĩa matageithanagia. Andũ aya angĩ, andũ atano. No nginya tũnine aici o ndĩraigua mwĩkĩrĩte haha nyingĩ. Andũ atano nĩgetha. Na mũndũ akwĩra ndagaithanagia ũtigane nake biũ. Ũgeithia andũ arĩa me haha marauga nĩmekũnina aici o nĩ ũndũ wa Jesũ mũrũ wa Ngai. Microphone ya Archbishop Onune Hayes tafadhali. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tuikare thĩ. Nĩndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Lefred Maina hamwe na mũtumia wake ũrĩa kwamũrwo ũmũthĩ Esther na timu yothe ya kanitha ũyũ wa Born Again, atongoria arĩa othe mokĩte a kanitha wa Kũrinũ, kanitha wa CFF, kanitha ici ingĩ ciothe, atongoria aitũ a bũrũri matongoretio nĩ Bwana Rigathĩ Gachagua mheshimiwa, na ndatigĩrĩire we mũthuri wa kanitha gwĩci andũ tigĩte ũyũ ndamu introduce akuma tene mũthuri wa kanitha wĩtagwo Rigathĩ Gachagua, no rĩu nĩ mheshimiwa witũ na Ngai nĩekũmũtwara kũnene hamwe na atongoria acio angĩ othe mwenao. Ngwenda kuga mũndũ ũrĩa ũtũtukanĩtie ũũ agatũtukania Kũrinũ na andũ arĩa matarĩ a Kũrinũ nĩ Reverend Maina. Mwathani agocwo. Reverend Maina rĩrĩa ambĩrĩirie kũhunjia kanitha ũyũ wake ũgĩakĩka, twarorire tũkĩona arabuatwo nĩ a Kũrinũ na akabuatwo nĩ andũ matarĩ a Kũrinũ. Wendonire tũmũndũ we twĩhumbĩte ũguo tũkĩmũbuata. Rĩrĩa twamũrorire ũguo rĩ tũkĩmenya Maina rĩ etĩtwo kũhunjĩria mwĩrĩ wa Kristo na nĩkĩo tũkire haha. Nĩ kũrĩ ahunjia metĩtwo kũhunjĩria dini yao tu, na ũcio nĩ wĩra mwega na magĩrĩirwo nĩ kũũrũmia nginya maraikie. No kũrĩ arĩa twĩtĩtwo tũhunjĩrie dini ciothe, na no nginya twathĩkĩre Ngai ũrĩa arauga. Mwathani witũ agocwo. Na koguo nĩndacokia ngatho nĩ inyuĩ inyuothe, ona Karangũ nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ waku na andũ arĩa angĩ othe mokĩte tũthikĩrĩrie hamwe kiugo kĩa Ngai. Ndarĩkia gũthoma kiugo kĩu kĩa Ngai, no mũthuri ũyũ ngwambĩrĩria process ya kũmwĩta kĩgongona-inĩ nĩgetha oke amũrwo. Na nĩngwenda kuga maũndũ merĩ matatũ itaneta Reverend Maina nĩgetha amũrwo. Ingĩenda kuga ndĩrenda ũmũthĩ kwaria ũhoro wa gũtĩa maguta ma Ngai marĩ igũrũ rĩa mũndũ. Na Reverend Maina rĩrĩa tuonire nĩ ararũmĩrĩrwo nĩ a Kũrinũ na andũ matarĩ a Kũrinũ rĩ, tũtieciririe kũmwamũra, niona ndoĩ nĩ mwamũre. Na rĩrĩa ndeka ithomo gwa Kũrinũ nĩ okaga ngona aikarĩte hau agĩthikĩrĩria, na tũtiaririe ũndũ, no aikara rĩ nĩ okire gũtuona na agĩtwĩra rĩu rĩ ihinda rĩakwa na ikinyo rĩa kwamũrwo ĩ, na Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ mũkũnyamũra. Na twakĩhoire nĩ mwaka ũcio ũngĩ okire, na twakĩhoire na Maina na tũkĩhoya Ngai tũkĩmũria kana nĩguo. Twaikara tũgĩkĩonana rĩngĩ tũkĩrana ithuothe nĩ tuona nĩ Ngai ũrenda, na tũgĩkĩrana na Prophet Maina ũkamũrwo mwaka ũyũ ũngĩ mweri wa gatano, na nĩ ũmũthĩ nĩ gwakinya. Na harĩ maũndũ twetĩkanĩrire na Mũkũrinũ ũyũ gwĩtwo Reverend Maina, tũkĩrana atĩrĩrĩ Akũrinũ nĩ arata akwa na hunjagia nao na ndongoragia kanitha, turutithanagia wĩra wa Ngai hamwe nao. Ngĩmwĩra Maina ndũkananyarare atongoria a Akũrinũ, akĩnjĩra nake nĩguo ekĩte. Nĩguo Maina wanjĩrire kana tiguo? Bwana Gĩtahi tamba ũhe ihinda nyambe ndĩkie.